gatatu rathina mbere kuri inoro meraho na niko kuri thiri wa studio tukotukiroro horo wegie uiguano wa ndurire itiganite iria cikaraga kundu gukoragwo kana tauni mamwe maria makoragwo na ndurire nyingi no magakorwo no nginya maikarani kana no nginya maiguane ona kwina maundu ma uteti ndio gukora gitutereba direct ni etagwo Rose Kisama Gedeje mwega ni horo waku wakwa ni mwega na Jesu nona ni twathi kuri Eldoret ni twathi na John Wanyama na tuna andu magifanga ni turathiriria maundu macio thutha kahinda gatari kuraya no twambe kuri account ya Kiambu na itua ria thirikari ya account ya Kiambu ria kunina magoti ma biashara cia salon na inyuthi mirimenereirio ni amwe ya aria mahuraga biashara icio matigati tikinya ria ngiriri kuringana na atongoria a ruhonge rwa wonjoria rwa Kenya National Chamber of Commerce itua ria ni gutuma motungata ma biashara icio mahotome na igiriri wamo ushoke nathi Michael Mugai ni umwe wa ahuri biashara mwena wa Kiambu na werauga ati arenda kurihagira igoti wira wake wa kinyuthi onithegia wa thirikari ya county no kuga ati ene nyuthi na salon matikayehagire mawira mao igoti uguo turaiga ithuĩ no twende tondu na riria government iregira ariho before elections ndigwiciria ni andu a salon ma protestaga marika ni andu a Kiambu county ma protestaga ni undu wa licenses ona ithuĩ tugiprotest tutia protestaga tutikanarehe no tuigaga tu protestaga tondu ni cia haikirwo na majini ya iguru muno riu mwangi na onjoria acio angi marutaga wira uyu wa kugemia andu ni maugite ati ona na hau kabere matiaregete kurihagira igoti na wira mao tiga ati ni thogora wekiritwo munene gukira uhoti wao Ora yo ni mzito baru ni mwikari giti wa ruhonge rwa Kenya National Chamber of Commerce county nino ya Kiambu Richard Ndung'u Ruga togoria aruhonge ruru ni maugite ati nimekoranirie na thirikari ya county nigetha mamihe woni wao wigie ndeto eno. There are those people especially like kinyosis who have invested even more than 500 million in their kinyosis. Others, their saloons, they have invested even $1 million. Now they were wondering if these people come and they waive totally, what will happen? We told them leave that to us. We are going to sit down with the county governor and we are going to address those issues because we are meeting them soon. So they should not worry. Everything will be catered for. Hindi ya kurugurita gavana wa Kiambu Fabian Waititu ni yaniriire kuninu kwa magoti maria marihagirwo inyuthi na salon county ya Kiambu. Tugithire na mbere tire tukirina ndakoro ndakumenyithia mugeni wetu nake muthenya wa muthe etagwo Rose Kisama Gedeje ukoragwo umite kuria county ya Uasin Gishu kutumoro riu kahinda gatari kuraya ku Wanyama koragwo tukoragwo hamwe nake ndana athuri aku makiuga ni mehariria gucariria mutongoria wa bururi kura athuri acio turutithanagia nao wira muthuri ucio gwitwo Wainaina niwe patron witu na no onyitithanitie ruriri rwa Gikuyu na tukahota guikarania na andu aria angi maikaraga kuu kwa umite kundu Eldoret ni Eldoret ni tauni thini wa Uasin Gishu county niwe wari Uasin Gishu county ni de Uasin Gishu county na kutongoria kuu na kundu kuu kwema ndurire nyingi muno cikaraga kuo kundu kuu tuikaraga Njoroge gwi kabira nyingi muno kabira ciothe cia Kenya ciku na ni twendanite na ni turutithanagia wira hamwe na ni kwanza ni ndutithanagia wira na andu aria mahunjagia thayu na ndenda ukura tariu Saturday rira hitukire nturari na mundu mwitu wakuire itagwo Pastor Mbugua akoretwo akihunjia thayu no ngiokire mathiko-ini maguona ndungiamenyire mathiko mau kana ni ma Mugikuyu kana ni ma Mukalenjini kana ni ma Mubaruya kana ni ma Mugithi tondu twacamanĩtie kũu tũrĩ othe ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya na nginya ndini ciothe cia Kenya twacamanĩtie kũu na gukorwo kwina ndũrĩrĩ icio ciothe nĩ kũrabatara andũ mamenye ũrĩa megũikarania kana matire no nginya mwikaranie tondu position wa nyinyi othe riu kuu tutire na choice tondu no nginya tuikaranie hamwe tondu urauma ugakora jirani yaku ni Mubaruya ugakora jirani yaku ni Mujaruo niĩ ta niĩ ndũirĩte na Mujaruo jirani yakwa na nginya na rĩrĩa twarũaga 208-207 akoretwo kagwakwa kĩnjĩra ndĩmũteithie na mbeca na ndamũheaga mbeca nginya ciringi 50,000 100,000 agaikara nacio akahũra nacio biacara agacokia like after 2 days kana wiki ĩmwe koguo no nginya andũ mamenye ũrĩa megũikarania tondu to mũndũ ũrĩa mwĩtainwo nake kana ũrĩa mũragia nake kabira ĩmwe ũngĩgũteithia ona mũndũ ũtarĩ wa nyũmba yanyu kana ũtarĩ wa
kabira yaku no aguteithie na hiyo ndio mundu agikoro akiyuria ni kwina uhoro wa muhwira seji irario taruko mundu akiandika haha na yego kuna Nairobi akandika tarengera kiniko hia kurahia kwa muhiano no ndari kuo ni ndenda kugatiriri na nitara muicharira ndari guku ni ndaririe uhoro muno wa civil societies na ngiga ni ndirenda mujite muthenya ungi nigetha twariririe uhoro wa civil societies civil society ni ndi umwe wao nitwendie mbeca muno gukira bururi witu na twenda mbeca gukira bururi witu ri utoraga kuria kwirikanite ni hotspot o uria waigua andu alaikitia makiuga twarona kuria kwina kwandikitwo ni hotspot ni commission ya Ole Kaparori tukambiriria gucaria mbeca wa cia guthie kuiguithania kundu kuria riu no nginya twandike Facebook yetu twandike kundu kugutire na thayo na andu ni marathamio nitukoretwo tukigua uhoro ucio wa Singishu ona county commissioner witu Abdia ni araririe na andikia mohoro na aramera gutiri undu uhana uguo na ona njikaraga kuu na nijui tension ire koragwo ihana na nijirira kwina ngui uria gukoragwo kuhana thaici ndenda gukwira Njoroge ni kwega biu na ni njoke nyambe njokerie mutongoria wa bururi ngatho muno Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta tondu ona kwahituki uria kwahitukirio ni Jaji Maranga we augire atiriri okoro njirani yaku ni mujaruo munyite guoko umwire atiriri bururi uyu witu ni munene gukira mundu kiumbe koguo ni tunyitanite kwina maundu maingi muno muri tatiki na uhoro wa nginya tarutire hari uhoro wa githurano andu mari hari na njira hana kiariku tiga ukorwo ni mukohera mutongoria wa bururi kura tondu kuni ngome yake kana kuni kuo ngiva anyitagwo mbaru muno mwena ucio wa Singishu murabanga ati kana yati mwifangite nitwebangite uguo waigua muthuri ucio gwitwo Wainaina akiuga ati nitwebangite gucariria munene wa bururi kura na ngwira atiriri twena muthuri ucio wona akiaria witagwo Wainaina ithuĩ tutiracariria munene kura o county o wiki ya Singishu nitumaga tugathie nginya Bungoma tugathie nginya Busia tugathie nginya Kakamega na county iria ci hakuhĩ na ithuĩ ta Vihiga na tukamucariria kura tondu riri kura cia Jubilee twambe tuciikire gikabu kimwe twarikia guciikira gikabu kimwe ri tuthie tugacaria arata itu tondu ni turamenya ithuĩ kura yakwa nawe gutire kundu kungi ngithie iguthirira mutongoria wa bururi no ni turahitajika guthie gucaria ucio ungi uhuraga mwena ucio ungi tondu no witu na njuge atiriri ni tanie de Rosary ni ngoretwo ngicariria mutongoria wa bururi kura miaka mingi na nie thia gwikabira ici ingi ni nje kuria makoragwo garage-ini ndathie garage-ini ngamera atiriri tigai kurora mutongoria wa bururi ndoraini we ungikorwo wina thina Njorogeri nduguthie gucaria mutongoria wa bururi ugwoka kuri nie no woka kuri nie ri na nie ningihota gukinyira u ningihota gukinyira mutongoria wa bururi koguo muhe kura yo yaku ni undu wakwa nie ndi Rose tondu nie ndio gukinyira na andu ri maroya horo ya tia wa githurano ndio mahuthagira muno ni ateti ni mahuthagira gutambia nginya mĩario kaingĩ ya ngũĩ maroya horo cia tia kumana cio Eldoret kuu gutu andu ni mawoyete very positively na gutire na thina no njuge atiriri gutire thoko yagaga mundu ucio itekwenda kugweta nu na ni ngoria commission ya Ole Kaparo ati thayo ni uhujetio Kenya na andu ni metikirite thayo na njuge atiriri kuma riria maundu ma githurano twekire ri nginya haria tukigetie ri Ngai atuteithĩtie na bururi uyu ni muhoreru na ndu na thina njoke njuge atiriri maundu hakuria gutigarite ni kuwa social media tondu wa social media kwina maundu maingi moru na njuge atiriri nie ni ndacokeria borithi cia Githumo kiria ngatho muno ni undu uria marekire na nie ndenda kuga atiriri mundu ucio uranyitirwo aenezete ujumbe ucio moru wa kuga ati atumia aria marari handu macamanitie ni undu wa thayo wa bururi marathie marahurwo ni no njuge mundu tocio ohwo na ohwo bio ona ndakae kuhoro nigetha riri mundu ungi ndakae gwika undu tocio ne ndaiga mukiuga horo wa hindi ingi ni kwa na kura nyingi muno cia thukire ni murageria guthomithia andu uhoro wa gwikia kura muramathomithia atia nie ni ngenda kuga ati kura ni cia thukire nyingi muno na kura icio cia thukari cia thukire tondu gutiari na mafunzo mau ma kuhudithia andu uria magirirwo ni kuhura kura na nie de mwene ni de yumiritie na ni guthondeka samples na ona sample imwe ni ndoka nayo haha andu no mamione ati wanyenda muno nie de Rosary na ni na mbemwe ri ndukoke gwikira signature haha kana ukinjira uria unyendete haha ikira tiki haha box ile na hakikisha tikio dena katia
ndina umaja nigetha tutikae guthukia kuria tondu ngirora maeneo maingi muno tena maeneo maitu kuria ni ciathukire muno ndo mundu rakirora uria tarenda agathia gaturatura maitho kana kaga we sikutaki wewe huwezi kuwa rais na agathire hari uria arenda ningi akamwikira tiki ona ni mathiana magekira x magekira ucio matarenda x magacoka magekira uria marenda makamwikira tiki kuria ni yathuka na yathuka ndiratuteithia tondu ni turenda nginya kura one imwe ndikae kura haha iwe na sample haha agirire akahinya hau agirire ukorora mundu uria arenda arore nginya alama yake arore alama ya mundu uria arenda oko ni ya Jubilee ona mbemwe akamirora agacoka akarora uthio wa mutongoria wa bururi na warora ukire ndukatigane mwendete ugikire signature haha gatagati thie wikire tiki haria box-ini ria empty no hakikishe dina umaja na nituguthondeka nyingi ici kwanza basindishu nituguthiururukia kanitha-ini na tuthaithe atongoria makanitha mahote kuonia andu nigetha muthenya ucio wa tariki 17 tutigana korwo na mathina maria turari namo na guteaga kura ati tondu ni wikire mahitia maria tungikire tungihotire kwigiriria na ni undu nigenda twaririe muno horo wa nige kiratuma hiwo ni andu kaburi tukoragwo gayanite muno ni tugayanite ni turana tutura no rikane kwanyu Eldoret niko wakoragwo na haro muno ngahia cia wa ithurano buri ni urathi ukihiraga kandi urathi ukihona buri ni urahona ni no njuge ndi muhunjia wa thayu ati Njoroge ni tuhonete ithu turi ahonu tondu wa riri ni ndi muikari wa kuu na ndiaumire nginya ona ndagika ona imwe na andu aitu ni maumite migunda-ini magoka gwikora show ground andu acio ni macokire oguo ndakuhe example ati twari mathiko last Saturday na twari kabira ciothe twari ndini ciothe kundu kuu na mundu uria wothe warugamire aragia uhoro wa thayu na uhoro wa kunyitana njuge atiriri Kenyans ni tutige guthikiriria uria ateti marauga mundu aregutha githuri tondu we ena kiria kindu arenda no kindu kiu arenda ri ndarenda kurehere mwana waku arenda we mwene tondu no ngirora maita maingi ri Njoroge tari thina ucio ukoragwo umirite na kuria Githumori ma andu magathi magathukangia indo ciao marikia guthukangia indo ciao ri acio maratuma mathuki indo ciao ri maikaraga Nairobi Nairobi kwena thitima kwena mai we ni utimirie waya ya thitima we ni uthukangirie thibitari na thibitari yo ni wikaga atia ni othiaga koguo ni nguga atiriri Kenya nsitwi hamwe no aria nini matari marafuata atongoria ao no ndi mahoe muno matige kufuata atongoria ao mone maundu maria mamagirire na maundu maria magirire gwika na maiguanie na majirani mao muno we ni ndio ukorwo ikarite kuri kuna ndurire nyingi niki gitungitanagia turi ya Kenya niki njuga ati kigikoragwo ki hamwe gya tumaithie tuone turi ya Kenya niki ni kuri maundu maingi matunyitithanagia tondu rira ndiki ya example riguria ukirwarire tukiuge ringi na murimo wa kansa ni wayaga mbeca nyingi muno rira thire thibitari werwo ukwenduka milioni 2 no ndu cio no nginya ni gutunyitithania tondu no nginya unjite gucangire wite mundu uria ungi agucangire koguo kwi maundu maingi matunyitithanagia na bururi uyu athuri aria mau ni maruire bururi na maruire na makiga matikenda kuigua kana kuona thakame ngigiitika na no nginya tunyitane tondu tutingienda bururi uyu thakame itike na ni ndirahoya Ngai muno na ni njui tondu turia hoi Ngai na atongoria aria twinao Uhuru wa Kenyatta na deputy wake ni andu metigirite mwathani na ni andu mendete mwathani koguo thakame ndingiitika bururi uyu murore witu wa inorotithio haria hothe ni ngukuhe kanya utume ndumiri yaku ya thayu ukorwo ni kuhunjia hujia thayu o haria hothe uri na ngukuhe kanya kau na kuhurira na thimu na namba ya thimu 0706 5353 ndenda tu ndumiri cia thayu ndukagire maundu mangi ndenda mundu tu o haria ari aigane arahunjia thayu tondu turenda kuiguithania nduriri ciothe na tumonie kana tuonie nduriri ringi ona thina twendanite turi a Kenya tondu hindi ni turorete githurano ni tutigenda gucokera miaka ira twari na hau kabere miaka 10 mithiru hindi ya kwacukire ukigia ngahiha thutha wa ithurano koguo namba raini yakwa ya thimu ndahingura ni 0706 5353 kana 0706 5252 no irikane utikire kindu turaririria tiga o thayu angora wena ndogo wa thayu tutikota utari wa thayu tutikota kuiguana tukihoro cio wa hidio mwiku uguo ta Eldoret na hidio murari kana Eldoret kuringana na tuonaga ni kukumaga andu aingi maheaga bururi witu ngumo nene muno ya kimathako hidio mundu ucio arateng'era
Nyamundo ciarangi agashinda dhahabu ndonekaga ni mukarijini kana ni mukabira ya mwanasio akoragwo mu Kenya no yendire guoka utati kaingira hanini kajya kumenyesha ni mundu wa kabira eriko tureka ati tunyine kindu giki utati toguru wajira toguru gukuraje kindu keke gitehete hamwe ndio mathako maturehaga hamwe ati Kemboya shida dhahabu ni mu Kenya ona yone tukafia ni kirarora anakuwira ko mubira muthaki ta Olunga aigiria Harambee Stars ni mujaru no oba kuruga Nairobi ni mujaru ona rire ni kosbi araina kuria ruraya ri tugaga uyu ni mu Kenya witu nete tugika nigetha tuhote kutoria urumo cio turehagirwo nginya ni andu aria matikagira maundu kwe maundu ngurani twagirirwo ni gwika undu wa mbere ingioka kwanyu ri no nginya thikiririe na muhano cio ni heanaga maita maingi muno ngauga atiriri tari uguo ri nie ndi wa Basingishu na ndi wa Basingishu ri ingehikio ni mukalenjini ri ithe to nginya ndikirumirire uria kalenjini mekaga mila na desturi ciao kana ngigethie ndikihikio ni mujaruo ri ithe to gugibuata uria jaruo ciekaga atia jaruo ibuataga no angikorwo ndirenda mila ciao ri ndiagiriirwo ni kumonia njagiriirwo ni kuhitha ngoragwo ngimenya atiriri nie ndari mukristo no ni ndathamire ngithie muithiramu no ukristo wakwa no ndireka atia no ukristo wakwa no ndirawika tungika maundu ta mau twikage maundu tutekuonania ngwiciria no tuikare hamwe ni mundu tari uria okore gwethe ari tondu to ndo tukoragwo na ndurire itiganite Bungoma twina Gikuyu ingi muno na Busia twina Gikuyu ingi muno njuika ni uyu gwe Njoroge na Tanzania twina Gikuyu ingi muno undu gwetagwo Vihiga na Kakamega Agikuyu aria mekuo ni Agikuyu ingi muno ndu gwethere uria atiriri riu andu tacumagire wekate nigetha no magacirithie thayo na aria riu maikaraga gukure kuge kuge kigukira nduriri nyingi tutaruga mwena Mount Kenya kunde kigukira nduriri nyingi cikaraga kuo na ningi wathi na kurugoro ri nduriri cikaraga rugoro ni ngikira Agikuyu aria marite mwena ucio kana andu gukabira nini gukabira ikoragwo cirini kuo mundu angihota gwika ungihota gwika ati nigetha ndukige hatikaini no hote gwikarania na andu acio na njira ya thayo wagire gwika atia riu uhoro je nsagire ni kurora na njira ya mwanya muno Njoroge tondu ungiririkana no ngirora utikoragwo na ngui ona tari miene yo tuikaraga nginya hindi ya githurano riu twagirirwo ni kumenya atiriri niki giki gituriaga hindi ya githurano gwakinya twarikia kumenya niki gituriaga ri tondu miaka 5 tukoragwo tuikarite wega rora tu tindiria twari hamwe na ndiraheana riu example ya gwitu riu Basingishu kana Rift Valley rira twahuragira Uhuru wa Kenyatta twi hamwe nao ri tutiari na thina 2007 ri ithuĩ twari kando nao mari kando ukigia na thina 2013 ri turari hamwe gutirari na thina tha ici ri twi hamwe gutiri na thina riu ri kuonania atiriri he undu twagirirwo ni guthoma na twarikia guthoma tuithue aria maikaraga nja ya Central tubuate uria andu acio mendaga niguo niguo nguona na gwiciria atongoria mena uhoro wa kunira kanwa ithige no ni thina atongoria magitoro igoti-ini hiyo uhoro ucio ni ona tari mwega ni kwagiriire ni no njuge ni kwagiriire tondu Mugikuyu ugaga atakanyirire ndoikerita 2007 2008 ni ndonire uria gwathire atongoria maragia uria mekwenda na ona tha ici reke ngwire Njoroge na ni twagiriire gukorwo twe very serious kwi andu marenda gucokia bururi uyu 2007 2008 na ni njuge ndi umwe wa hujia tha tutigwetikira tondu bururi uyu wacokire thutha kimbeca wacokire thutha kimaendeleo na maundu maingi muno twacokire thutha nundu wa 2007 2008 tariu njuge na uhoro uyu wa githurano ukaigua angi marauga uhoro wa tariki 17 angi marauga tariki 17 gutikakorwo na githurano na ili hali ithuĩ tũrĩ aciari nĩ ndĩ mũtumia ndĩ na mwana cukuru mwana ũcio no nginya angĩka mũtihani tondu angĩaga gwĩka kĩgeranio gĩake ni acoka uturo wake warugama hanini uturo wake ni weka atia uturo wake ni warugama na tutingĩrũgamia uturo wa ciana cia Kenya mwana Mũgĩkũyũ mwana Mũjaruo mwana Mũkalenjin mwana Mũbaruya tutingĩrũgamia uturo wa mwana ũcio nĩ ũndũ wa andũ erĩ kana andũ atatu koguo ri maundu ta mau ri ni marathie magatuhingica na njoke njuge atiriri andu acio uraigua makiuga githurano gitige ko tariki 17 ri andu angi ni twagirirwo ni kumenyerera muno tondu maugire matiguthiĩ igoti-ini
na ndagika ya mwiso magikatia magithigotire kwoguo ri tumenyerere tutigakorwo ni maitho tureka atiriri turahingwo mauge gutire githurano tariki 17 ithuĩ tũgucie mũrengeti ũgĩũkĩra rĩ andũ nĩ mekire atĩa mathire gĩthurano na ithuĩ tũregire kuma tondũ nĩtũramenya gũtirĩ na gĩthurano rĩu kwoguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya tũmenyerera na Kenyans nĩ ngũmahoya mũno mũno nĩ tũkĩre na wona kiongozi akĩaria maũndũ marĩa mangĩrehe ngũĩ bũrũri ũyũ nĩ wega tũkamakemea ngoda ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ aikari ũkoragwo kũrĩ mana direct niĩ ndĩrenda gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ andũ a Uasin Gishu na andũ a Kenya ng'ima tondũ niĩ ndĩhunjagia thayũ Kenya ng'ima nyambe ndĩmacokerie ngatho tondũ ona thutha wa maũndũ marĩa maumĩrire nĩ tũkoretwo na thayũ rekei thayũ ũcio tũkorwo naguo tarĩki 17 tũgeka gĩthurano tarĩki 18 Kenya ĩrũgame ũrĩa ĩrũgamĩte na andũ magathiĩ wĩra tarĩki 18 ndagĩ mũno ndakena mũno Rose Kisama nĩ ndagwĩtĩkĩra gũka na makĩria kwaranĩria na ithuĩ na ũhoro ũcio wĩgiĩ thayũ wĩna bata mũno nĩ ũhoro tũgũthiĩ tũkĩrehaga nĩgetha andũ mamenye bata wa gũthingatithia thayũ marĩ ndũrĩrĩ ciothe kũrĩa maikaraga ndagĩ mũno ndakena ũcio nake tagwo Rose Kisama gĩthĩnji nĩ wakuma kũrĩa mwena wa Eldoret mwatongoria kũu na mũno koragwo arĩ barũthi wa thayũ nĩ amwe marahunjia thayũ thĩinĩ wa mwena ũcio wa Uasin Gishu na kaunti rĩngĩ ciothe irigicĩirie mwena ũcio wa Uasin Gishu iye njĩtagwo Njoroge wa Gĩrĩngi hau nĩho ngũtiriha Inooro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ na ngagĩkwĩra Ngai enda tũcemanie o rĩngĩ kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra wendete mũno ya Inooro rũcinĩ ĩrathiĩ gũcokerwo kahinda gatarĩ kũraya.